Kiugo kia Umuthi ukireherwo ni Hekalu Company Limited. Sinai Gardens Konza project iri urareherwo ni Hekalu Properties iri ya mwanya iri yari dagika 2 kuma Konza International Techno City, dagika 10 kuma Machakos Junction na dagika 50 kuma JKIA. Goko twina broti cia 50 by 100 cia shiringi milioni 1 na installment shiringi milioni 150. Deposit ni shiringi 200 icio ingĩũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Nayo offer gũra broti 2 wehererio shiringi 100 cash money na ciina title deeds. Hũra thimũ rĩu 0798 008 008 waria na Farothi kana Alfred 0706 002338. Hekalu Properties Farm Foundation. Mwathani agocwo njui wi mwega na ndi mwega. Mwathani ni amenyereire na agacoka akanjirira muoyo na ngagitua matua ma gutura gwake. Ndakunyita ugeni thiini wa tabarira ino ya kiugo kia muthenya wa umuthi, na muthenya wa umuthi ri ndirenda tuigue kiugo kihana tuthikiririe kiugo kia Ngai ate Ngai ni egukugiria maithori. Noguo niguo ndoka gukwira, Ngai ni egukugiria maithori. Ni tuguthoma thiini wa Thaburi 40 ira igatiriri, gweterera ndetereire Jehova ogiririirie nake akihugukira akinjerekera agitikira kuigua kiriro giakwa akinduta thiini wa irima riu riuru ria muro o thiini wa itomboya kou mutoro-ini. Uyu ni Daudi uraiga uguo gweterera ri etereire Mwathani akiririirie. Na mwaroithe witu ni kuri ruo gweterera Mwathani, no riria Mwathani okari ni ekagira rwimbo rweru. Na ndira kwaria muthenya wa umuthi ati Ngai ni egwikira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku. No korwo uinite rwimbo rukuru muno, no korwo uinite ona rwimbo rwa thina, no ndokana kiugo kia Ngai ati Ngai ri ni egwikira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku. Andu ingi ni tui muturire wa Daudi uria we mwenyewe aturite muturire wa ruo, muturire wa kuhuthirio, muturire wa thina. No maandiko maiga atiriri, Daudi aiga ndetereire Ngai ngiririirie, na amwetereire Ngai na thaburi agieterera Ngai akiinaga. Ona kwina thina, ona kwina moritu, ni wega kugoca ritwa ria Ngai. Tugocaga Ngai ni tondu ni agirirwo ni kugocwo. Uguo niguo Daudi aratuonia we mwenyewe ri, ona na thina ucio ri, thina ndwagiririe eterere Ngai. Ona na moritu maria Daudi ageragira ri, we mwenyewe ri ndarengia moritu macio ri matiatumire aremwo ni gweterera Ngai. Na kiroko kia muthenya wa umuthi, hwaini wa muthenya wa umuthi ndiraria na andu meirima-ini, andu mararigwo atiriri ingwika atia. Maandiko maiga we Daudi amwetereire irima-ini rioru muno ria mutondo-ini. Ona kwi andu metagirira Ngai makaona mwaka uyu ri hatiri handu mathie maturite marima-ini maya ma ndoro. No kiugo kia muthenya wa umuthi ri ni ngutia Ngai ni tondu ni kuri Ngai wa Daudi. Daudi ari na uira araiga etereire Ngai akiririirie. Moro wa ithe witu tiga guthethuka, thii na mbere na gwikirira na gweterera Ngai, thii na mbere na gukiririria. Ona kwina moritu, ona kuri na ruo, thii na mbere na gweterera Ngai, tondu gweterera Ngai ri ti oro uguo. Ni kuri mundu ungi thiini wa Biblia, mundu wetagwo Hana. Biblia yugite we mwenyewe ri aturite athurikitio ni muiriwe Penina, no guthurikio kou ri gutiagiragia mundu wetagwo Hana athie nyumba-ini ya Ngai ni tondu ni etereire Ngai. Na hwaini wa muthenya wa umuthi ri ndiraria na andu mareterera Ngai mari irima-ini ria thina, ndiraria na andu mareterera Ngai ona ni ekumahe mawira. Ndokana kiugo kia Ngai hwaini wa muthenya wa umuthi ati Ngai wa Daudi, Ngai uria warutire Daudi thiini wa irima riu ria ndoro, ndatangatha ni egukuruta thiini wa ritwa ria Jesu. Daudi aiga atiriri ogiririirie nake Ngai ri akigua kiriro giakwa. Na hwaini wa muthenya wa umuthi ni kuri Ngai wiguaga kiriro gitu. Angikorwo Ngai ni aiguire kiriro kia Daudi, Ngai ucio ri
aroigua kiriro kiu urarira Ngai ucio aroigua kiriro kiu mwana wa ithe witu torete oririte ni undu wa ciana ciaku Ngai ucio wa Daudi ri aroigua kiriro kiu mwana wa ithe witu otorete oririte ni undu wa kihiko giaku noguo niguo ndatangatha na kurute irima-ini riu ria kiha Ngai ucio ri ni egukugiria maithori macio mwana wa ithe witu otorete oririte gutikumakania ni miaka igana gutikumakania ni kahinda kaigana atia ona gutikumakania ni kahinda kaigana atia gathuru no hwaini wa muthenya wa muthiri ndoka na kiugo kia Ngai ati Ngai wa Daudi ri ni egwikira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku andu no mariona na maiga atiriri etithero mundu uria ri ni muririkana ni Ngai araiga atiriri hari igiri agikinyitithia maguru makwa iguru ria ihiga pole agikinyithia maguru makwa ihiga iguru mikinyire yakwa ri igikiruma agikira kanua gakwa rwimbo rweru na ugoci ngocage Ngai witu naruo andu aingi marionaga uguo magetigira magwate kwihoka Jehova Daudi aiga atiri we mwenyewe ri Ngai ri agikinyithia maguru make thiini wa ihiga na mundu waterendaga mundu ari irima-ini ria ndoro ri Ngai aiga Daudi aiga we mwenyewe akinduta irima riu na to kunduta we mwenyewe Ngai ri agikinyangithia maguru makwa thiini wa ihiga na riria maguru maitu dada ndugu makinyangithia iguru ria ihiga ri tutitereraga ringi noguo niguo ndoka gugutangatha ni uterethete kahinda kanene muno ona ni ukoretwo mutondu-ini kahinda kanene muno no kiugo kia Ngai kiiga atiriri we Ngai ri akiruta Daudi thiini wa irima riu na akimukinyangithia ihiga na ndatangatha hwaini wa muthenya wa muthi ri ati maguru maku ri no marikinyanga ihiga mwaka uyu nduguteretha ringi mwaka uyu ri ndukugiika ringi nduguthiuruka handu hamwe tondu riria twi irima-ini ri ukoraga gutiri handu turathie riria twi marima-ini ri ukoraga ri tutiratherema tuturaga tuthiurukaga handu hamwe no ndoka kuga nduguthiuruka handu hamwe ringi Ngai ucio wa Daudi ri ni egutuma maguru maku ona makinyangie ihiga ni ekurumia maundu maku wega ringi ona ogeragia maundu ukona maundu matiragacira ogeragia guthie na mbere ugakora gutiri kundu urathie no ndoka gutangatha ni kuri na irima Ngai arakuruta irima riu ria muro irima riu ria ndoro ri Ngai ni egukuruta na atume maundu maku marume wega iyo biashara ni kwihanda wega kiu kihiko ni kwihanda wega iyo family ri ni kwihanda wega na aiga atiriri haria andu mona uguo ri agicoka agikira rwimbo rweru thiini wa kanua gakwa na nigetha andu mona uguo ri maganage mawiko ma Ngai na ndoka gutangatha hwaini wa muthenya wa umuthi tamenya Ngai ni arekira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku mwana withu itu ni inete rwimbo rukuru muno ona andu ringi mahota gukorwo makuyu na karwimbo kamwe karia gagutura wagagaga andu na ringi ni makumenyerete na karwimbo karia gagutura wingatagwo andu ringi ni makumenyerete na karwimbo kamwe o karia gagutura ukombaga na ndoka na kiugo kia Ngai ati hwaini wa muthenya wa umuthi ni kuri na rwimbo Ngai arekira thiini wa kanua gaku ni kuri na rwimbo rweru ni kuri na rwimbo rwa goci ni kuri na undu na rwimbo rwa kwambararia Ngai na nigetha andu mona uguo ri makaigaga tithero mundu uyu ni wa Ngai na makagoca ritwa ria Ngai na hwaini wa muthenya wa umuthi ndoka kuga atiriri ati maundu maria urahitukira ri ni undu wa gutuma Ngai ambarario mathina macio ri urahitukira ri ni magutuma Ngai ambarario ni tondu Ngai ri ni arekira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku amukira rwimbo rweru amukira rwimbo rweru mwana wa ithe witu hario riri amukira rwimbo rweru ni tondu rwimbo rwa tene ri mwathani ni atumite ruriganire na nigetha ritwa ria Ngai ri riture rihetwo goci mwana wa ithe witu riu ni ukuina rwimbo rweru rwa kwambarario ni ukuina rwimbo rweru rwa gutherema andu aria maroyatika rwimbo karia gatene tamenya ati ni uciramenya riu tamere ni ucenjaniirio rwimbo reke makumenya na rwimbo rungi rweru reke makumenya wi murathime reke mamenye ati ni uthiite na mbere reke mamenye Ngai waku ri ni akuririkanite na hwaini wa muthenya wa umuthi amukira rwimbo rweru thiini wa muturire waku ni tondu thiini wa kanua gaku Ngai ni ekwira rwimbo rweru Ngai ni ekira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku muru Ngai ni ekira rwimbo rweru thiini wa kanua gaku muru wa ithe witu rwimbo ruria rwa tene rwa thina Ngai ni atuma ruriganire o thiini wa ritwa ria Jesu tohona twacokia ngatho amen. Njĩtagwo Pastor Samuel Mwaura na hunjagia na kanitha wa CCI niguo Christian Church International haha Umoja Thiri. Ungienda guka guthoma hamwe na ithuĩ twi haha Kagundo Road wĩingĩre haha njĩra ya kũringa Dandora o haha kwa Maji Police Post mwena waku wa left ri ni uguka na gacĩra kau na ni uguka thibitarĩ ĩtagwo Mikurinzi Maternity twi opposite ikũrũka na njĩra ĩyo
Ũngĩenda kunyona no uke muthenya wa Thursday kana muthenya wa Wednesday na muthenya wa Sunday uke tuthome hamwe nawe. Na ũngĩenda kunyita na thimũ ri rĩngĩ no wende tuhoe nawe. Namba yakwa ya thimũ ni 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ ni 0727 397 608. Rathimwo muno na hatirĩ nganja rwĩmbo rwerũ rwĩ thĩinĩ wa kanua gaku. Amen, amen, amen.